kunyua maĩ macio ma Mara nĩ ũndũ marĩ marũrũ, na nĩkĩo gĩtũmi hetagwo ũguo Mara. Andũ magĩgĩtetia Musa magĩkiuga atĩrĩ, tũgũkĩnyua kĩ? Nake agĩkaĩra Jehova, nake Jehova akĩmuonia mũtĩ, akĩũikia maĩ-inĩ, namo maĩ macio makĩagĩra. Ningĩ hau nĩho Jehova amahereire kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona mũtugo ũrĩa atuĩte, na nĩho amagereirie, akiuga atĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrĩiguaga na kĩo mũno mũgambo wa Jehova Ngai waku, na wĩkage maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩwe, ona ũthikagĩrĩrie maathani make, ona ũmenyagĩrĩre irĩra ciothe cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, niĩ na niĩ ndikamũrehithĩria mũrimũ ona ũmwe wa ĩrĩa ndarehithĩirie andũ a Misiri, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũkũhonokagia. Ngwenda kwaria ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ nĩ twanathoma mũno ũhoro wa ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ kũrĩa bũrũri wa Misiri, na nĩ ciatũrire kuo mĩaka mĩingĩ, tondũ nĩ ciatũrire kuo mĩaka 430 marĩ ngombo. Na hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakinyire hĩndĩ ya kuma kuo, Ngai no atũmanire, na nĩ ngwenda kuga atĩ onawe hau ũrĩ, hau ũikĩtio, Ngai no egũtũmana nĩgetha ũtuĩke wa kũrutwo. Na kwoguo ciana cia Isiraeli nĩ ciaumire kũrĩa bũrũri wa Misiri, na marĩkia kũhonokio kana kuma bũrũri wa Misiri, maandĩko magatwĩra atĩ nĩ makinyire iria-inĩ itune, harĩa harĩ na kizuizi kana kĩndũ kĩa magiragĩrĩria. Marora mbere makona iria, macũthĩrĩria thutha nĩ macokire makĩona atĩ mbũtũ ya Firaũni nĩ yakoretwo marũmĩrĩire, na kwoguo marĩ thĩna-inĩ, no Ngai ndatiganĩirie andũ aya. Na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ na gatagatĩ-inĩ ka mathĩna, no wega kũmenya na kwĩrewa atĩ Ngai ndatũtiganĩirie, Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota kwĩĩkĩra tiga twĩkĩirwo nĩ Ngai ũrĩa watũmbire. Na maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, nake Musa agĩtongoria ciana cia Isiraeli mathiĩ na mbere, makiuma iria-inĩ itune. Kwoguo nĩ thutha wa Ngai kũmahotanĩra, nĩ tũĩ thutha ciana cia Isiraeli ciakinya harĩ iria itune, na ũrĩa Ngai amaringĩire kĩama, tondũ nĩ kĩama Ngai amaringĩire, na makĩhota kũringa iria itune, na marĩkia gũkinya mwena ũrĩa ũngĩ, kana chapter 15 yambagĩrĩria na andũ acio makĩgoca Ngai. Maragoca Ngai nĩkĩ? Maragoca Ngai tondũ harĩ ũndũ Ngai amekĩra, maragoca Ngai nĩ tondũ kũrĩ handũ Ngai amahonokia, maragoca Ngai tondũ kũrĩ hinya wa Ngai mona ũkĩmarũĩrĩra. Na kaingĩ ũguo no iguo ona ithuĩ tũhana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkoragwo chapter 15 ĩkĩambĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maitũ mathiĩte wega mũno, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maitũ maikara wega mũno, hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũcio ũrathiĩ wega nĩ ũrarehe faida, hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ irathoma nĩ irathiĩ itiraingatwo thukuru, hau nĩ tũkoragwo na ihinda rĩega mũno, ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciekire ũkĩambĩrĩria chapter 15, moire ndarama makĩgoca Ngai na makĩaria maũndũ marĩ maritũ na mega mũno megiĩ Ngai ũrĩa wamahonokirie. Ngai nĩwe wamahonokirie, na makĩina rwĩmbo na gũgĩkorwo kũrĩ kwega mũno. No maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, nĩ maumire handũ hau na Musa akĩmatongoria nĩgetha maumeho, tondũ nĩ kũrĩ kũrĩa mathiaga. Ngai nĩ amerĩire marathiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, na marathiĩ bũrũri warĩ mwega mũno, na kwoguo marĩ maume hau magocagĩra nĩgetha mathiĩ na mbere na thabarĩ. Na ithuĩ thabarĩ ya mũtũrĩre nĩguo ĩkoragwo ĩhana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ thabarĩ ya mũtũrĩre witũ ĩkoragwo ĩ chapter 15 ĩkĩambĩrĩria, maũndũ mega magoka, tukagoca Ngai, tukainĩra Ngai, tugakena, tukarĩa na tukanyua, na maũndũ mothe makoneka toguo tarĩguo megũtũra. No maandĩko matwĩra atĩ nĩ mathire thabarĩ kuma hauri iria itune magĩthiĩ thabarĩ ya thikũ ithatũ, na rĩrĩa mathiaga thabarĩ ĩno ya thikũ ithatũ rĩ, matirĩ handũ monire maĩ ma kũnyua. Na thikũ ithatũ ciarĩkia gũthira-rĩ, magĩkinya handũ hetagwo Mara, na haha nĩho mambĩrĩirie kũnegena, haha nĩho mambĩrĩirie kũria Musa, tũkũnyua kĩ? Tondũ maĩ ma haha nĩ marũrũ. Na rĩrĩa magire maĩ thutha wa thikũ ithatũ, makinya hau magĩkora hena maĩ, no maĩ macio matingĩanyuĩkire. Andũ acio thutha wa thikũ ithatũ nĩ maiganĩte kũriganĩrwo nĩ harĩa Ngai amarutĩte,
nĩ maiganĩte kũriganĩrwo nĩ ciama iria Ngai aringĩte, na koguo handũ ha kuona na kũririkana ũrĩa Ngai ekĩte na kũmenya atĩ Ngai no ekũmaririkana, makĩriganĩrwo biũ na makĩona Ngai tokĩte nĩgetha manine. Na maandĩko matwĩra atĩ nĩ mambĩrĩirie gũtetia Musa, na marĩkia gũtetia Musa mamũtetagia tondũ nĩ kũthũkire. Na nĩngwenda kuga atĩ kaingĩ nĩ tũkinyaga handũ ona ithuĩ tũgatetia nginya Ngai, nĩ tondũ nĩ tuonaga Ngai tarĩ gũtũrekereria tũrekereirie. Ta rĩu ihinda rĩrĩ gũikarĩte kũndũ kũingĩ gũtarĩ mbura, na andũ no makinye handũ na meciria atĩ no gũkorwo Ngai nĩ gũtũtiganĩria tũtiganĩirie. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ fasting, nĩ tũkoretwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, na kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno twĩkĩte mbere-inĩ cia Ngai, ona tũgĩthaithana nĩgetha Ngai aigue mathaithana maitũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. No nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrakinya kana hĩndĩ ĩkinyaga tũgakorwo twĩ mara. Ti kũhoya tũtahoete no gũtirĩ maĩ, ti kũhoya tũtahoete no kĩhiko kĩu nĩ kĩagĩa na ũhoro wa kũrũra, ti kũhoya tũtahoete biacara ĩyo nĩ ĩgĩire na ũhoro wa kũrũra, ti kũhoya tũtahoete no maũndũ marĩa ũragerera nĩ makũritũhĩire. Na koguo hĩndĩ ĩngĩ mũndũ nĩ akinyaga handũ na akaigua ta ategũhota gũthiĩ na mbere na thabarĩ tondũ nĩona Ngai tarĩ wa maheni. Ririkana andũ aya nĩ kwĩrĩrwo merĩirwo, na Musa nĩ njũĩ nĩ arĩtie nao makiuma bũrũri wa Misiri na akĩmera kũrĩa mathiĩ. Nĩ moĩ biũ biũ kũrĩa mathiĩ, na rĩrĩa monire makĩambĩrĩria rũgendo, na rĩrĩa monire ũrĩa Ngai eka, tondũ nĩ kwagĩire na plagi 10 iria Ngai ahũthĩrire nĩgetha kũhonokia ciana cia Isiraeli, na akĩonania hinya wake mũnene mũno rĩrĩa onagia andũ a Misiri ũrĩa Ngai aigana na ũrĩa ũhoti wake ũigana. Ũhoti wa Ngai ndũngĩhota gũthimĩka, ũnene wake ndũngĩhota gũthimĩka, nĩ tondũ ona rĩrĩa Farao eciragia atĩ no ahote kũgirĩrĩria andũ aya mathiĩ, Ngai no onanirie hinya wake. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩrĩgirĩrĩria Ngai agũkinyie harĩa endaga ũgakinya. Maũndũ no makorwo marĩ maingĩ, no ũkorwo ũkĩgerera maũndũ maritũ, ũkagerera mũrimũ, ũkagerera maũndũ, no maũndũ maya matirigĩrĩria ũkinye harĩa Ngai endaga ũgakinya. Mũndũ gwĩtwo Farao ona ena hinya mũingĩ mũno ndarigĩrĩirie ciana cia Isiraeli kana ndagirĩrĩirie mũbango wa Ngai gũkinyanĩra ũrĩa erĩire ciana cia Isiraeli. Noguo ingĩhota kuga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa gĩothe Ngai apapacĩte gwĩka mũtũrĩre-inĩ waku, ona kĩngĩoneka ta kĩrigĩrĩirio, ona kũngĩoneka ta kũrĩ na maũndũ mararigĩrĩria ũndũ ũcio thiĩ na mbere, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ ũndũ ũcio no ũrĩrĩkĩrĩra wega, nĩ tondũ ti mũndũ wambĩrĩirie no nĩ Ngai wambĩrĩirie. Na koguo mũndũ gwĩtwo Farao finally nĩ arekereirie ciana cia Isiraeli, na nĩ tũĩ andũ acio he handũ makinyire onao makĩrigwo kana kweri nĩ Ngai ũramatongoria. Nĩ monete guoko kwa Ngai, nĩ makenire mũno rĩrĩa monire guoko kwa Ngai gũkĩruta wĩra igũrũ rĩao. Ngai akĩmagitĩra, Ngai akĩmamenyerera na Ngai akĩmarĩithia, no nĩ makinya handũ mona atĩ Ngai tariganĩirwo nĩo. Ona hĩndĩ ĩyo morona Ngai tariganĩirwo nĩo, Ngai arĩ o gatagatĩ-inĩ kao. Ona hĩndĩ ĩyo waigua maũndũ ta makũritũhĩra, hĩndĩ ĩyo waigua ta wĩra wa thira, ta wĩra wa biacara ĩyo yathũkana, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ Ngai ndarĩ kũndũ akoragwo athiĩte, no kaingĩ nĩ tumaga wega-inĩ wa Ngai tũkamweherera, no Ngai ndarĩ hĩndĩ atwehagĩrĩra. Koguo ciana cia Isiraeli ciakinya harĩa iria-inĩ itune na gũkĩhana ta gwatura, nĩ andũ maturĩirwo nĩ thabarĩ, no thabarĩ ĩno ndiaturĩire Ngai. Maũndũ maingĩ matũritũhagĩra no matiritũhagĩra Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ maũndũ manaritũhĩra Ngai, ona rĩrĩa maũndũ maikara ta maritũhĩte. Nĩ ngũririkana thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 17, hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciathire kũrũa na Filisti, maandĩko moigaga atĩ nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe warĩ na hinya mũno. Maandĩko marauga atĩ arĩ wa mita 3 kũraiha, na mũndũ ũcio arĩ na hinya mũno, no andũ aya nĩo monaga mũndũ ũyũ arĩ na hinya. Maitho-inĩ ma Ngai mũndũ ndarĩ na hinya, na koguo nĩ wega kuona Ngai wĩna hinya gũkĩra maũndũ marĩa maritũ tũragerera. Ũndũ ũcio ũragerera ti mũritũ gũkĩra Ngai, ũndũ ũcio ũragerera ti mũnene gũkĩra Ngai, tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ atahotaga. Angĩkorwo nĩ ahotire kũhonokia ciana cia Isiraeli kuma moko-inĩ ma Farao, ona kaũndũ karĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai no egũkũhonokia kuma kũrĩ ko. Koguo makinya harĩa iria-inĩ itune, nĩ tũĩ atĩ thutha wa Ngai kwĩra mũndũ gwĩtwo Musa atambũrũkie guoko gwake mũtĩ ũrĩa arĩ naguo na gũkĩgĩa njĩra, na andũ acio makĩona ũhotani mũnene, tondũ marĩkia kũringa mwena ũrĩa ũngĩ, mbũtũ yothe ya Firaũni ĩrĩa yamarũmĩrĩire othe makuĩrĩire kũrĩa iria-inĩ. Koguo marĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Thutha wa kuona ũrĩa Ngai eka mbũtũ ya Firaũni, o nĩ mahonoka, no mbũtũ yothe ya Firaũni nĩ yathira.
na kwoguo makigia no horo wa kugoca na kuruhia tondu ni mona ati Ngai uria wi hamwe nake ni amarwiriire ni amahotanire ni amahete uhotani makioya ndarama makiambiriria kuinira Ngai o uria na ithue kaingi twikaga hindi ria maundu maitu marathie wega hindi ria gutari na murimu hindi ria gutari na wagi hindi ria ciana citu irathoma wega itiraingatwo thukuru ni tukoragwo twina ihinda tariu tukagia nginya na fellowship turetia cia kwira andu ukai tutwire Ngai ni wega ni tondu kuri na maundu ekite no tutire tuona mundu ureta andu moke mere Ngai ni wega ni tondu wa murimu riria waingira thiini wa mucii kana hindi ria mai marura tuonago andu mara complain andu makorania niki giatuma Ngai ongereria maundu-ini maya niki kiratuma Ngai uriganirwo nini no Ngai ndakoragwo ariganirwo ni ithi koguo tuona atiri ni kuri hindi thiini wa thabari ya mundu akoragwo ari chapter 15 ikiambiriria na ni ngugoca Ngai tondu uria chapter 15 yaambiriirie tiguo yarikiriirie ni ngwenda gukwira ati hindi ria wathie refu emwe nginya iri ingi uria refu emwe yaambiriirie tiguo irikagirira turona mundu gwitwo ciana cia Isiraeli mari na mundu gwitwo Musa Ngai akimaruta haria mari kana Musa akimatongoria akimatwara rugendo rwari rwa thiko ithatu na ndienda gwiciria thiko ici ithatu ciari ndito muno kuri mundu gwitwo Musa kuri hindi mundu gwitwo Musa o magiriria andu aya hihi maga mai muthenya wa mbere akimera thii na mbere rekei tuthie na mbere rekei twihoke Ngai uria wari hamwe na ithuĩ nowe wi hamwe na ithuĩ nginya muthenya wa umuthi na koguo ni agatuhe mai muthenya wa rucio wakinya hihi Musa ni ageire no horo wa kumomiriria na kumera rekei tuthie na mbere Ngai nowe gutuhe mai na riria wakinyire muthenya wa gatatu makiona mundu uyu gwitwo Musa ona no gukorwo ni gutuhenia aratuhenia atwirite ni tukuona mai riu ni thiko ithatu tutire turanyua mai na kuri maundu maingi muno Ngai atwire narikia gutwirira ni gukinyaga handu twacuthiriria maundu macio tukona ta matarathi uria magiriire muthenya uria twari haha muthenya wa Tuesday twaririe uhoro wa mundu gwitwo Isaka Ngai akimwariria na Ngai akimwira ati ni nguhete we na njiarwa ciaku bururi uyu wothe na hindi rio Ngai aheaga mundu gwitwo Isaka bururi ucio ri mundu gwitwo Isaka ni ambiriirie gwenja ithima iria ciari cia ithe wao na ni ciathikitwo ni Afilisti mandiko matwiraga ati enja githima kia mbere gigithikwo enja githima gia keri gigithikwo na ona mundu gwitwo Isaka ni ari na itumio ciothe cia kuria Ngai atiriri Ngai urakiuga ni uhete bururi uyu na ndaenja githima gutire githima kirarugamirira no guthikwo kirathikwo uria Ngai atahotire kwira mundu gwitwo Isaka ni ati gatagati-ini ga hau uri nigetha njiarwa ciaku igatuika cia kwigwatira bururi uyu ni kuri kundu mugatuika kwenja ithima na no igathikwo no ti kuga hau niho muthia onawe wenjete githima na niguo twaragia muthenya wa Tuesday we wenjete githima gigathikwo ukira thie wenje kingi wenje gia keri wenje gia gatatu tondu gia gatatu mandiko matwiraga ati gitiarehire ngui hari na githima gia gatatu gigwetereire o uguo muthenya wa muthi ndoka gukumiriria gukwira atiriri mai maya marura mamarari hau tiho hari muthia tondu mathie handu hangi mathire magikora handu hena ithima handu hena mai matheru ona haha hari uria Ngai ekire undu ucio uragerera hari undu Ngai egwika ni tondu mai no nginya magie mucamo ringi hau mai magire mucamo muturire-ini waku ndioi ni ha ndiekane wira-ini ndiekane kihiko-ini ndiekane haria hihi wandikitwo ndiekane ciana-ini ciaku no ni ndirenda gukwira ati mai macio ni maragia mucamo ringi ukinyite handu ukaigwa ni ukwire ngoro ugakinya handu ukaigwa ta urirwo ni thayo no ni ngwenda gukwira atiriri itikira tu utige kwita maritwa kana kuonota utagirirwo nginya ni gwitwo mundu muhonoku kana mundu wa Ngai tondu hari ukinyite ruthingo-ini thiini wa ibuku ria Ruth na no tuthome nigetha tuigue mundu wetagwo Ruth hindi ria mai mamururiire uria gwakinyire no ria eitire na ni kuri andu aingi muno mendaga nginya metwo maritwa ma mathina maria makoragwo namo ni turi na andu aingi muno thiini wa Bible tutoi maritwa mao no tumoi na mathina mao hindi ria mai marura maritwa maitu ni magaruragwo magetanio no ria mai matururiire ni toi mutumia uria waturaga uraga tutiriritwa toi ria mutumia uyu mutumia waturaga auraga ndina mutumia uyu ni ari na ritwa ririetagwo no ni tondu mai ni marumururiire miaka mingi akagia na murimu uria wari kiriga mutumia uyu ndari hindi angiahotire guthie guikarania na andu tondu ari na murimu wari muru muno
no ni gwenda kwitikia ati mundu ni ari na ritwa no tutire ritwa riake toy koguo tumui mutumia uria waturaga auraga kwina andu ingi muno thiini wa Bible aria maitanitio na mathina maria mari namo onawe no gukorwo ritwa riria witagwo ritwa kuringana na murimu uria rwarite ni ndienda gukweni courage na gukwira ati andu no magufatithie na makwita maritwa maria mararingana na mathina maria ukoretwo ri no thina ucio winaguo hau tiho mwisho ni hari handu hangi Ngai aragutwara tondu mai ni maroka guthondekwo ringi Ngai ni kuri na kihonia ri na kio ciana cia Isiraeli kiumo kuria ciaumire ri Ngai ni ahaririirie uria mai maya magathondekwo nigetha ciana cia Isiraeli tuike cia kunywa mai matheru onawe kuri na maundu maria Ngai ahaririirie hindi ria waciarirwo ni kuri na maundu maria Ngai ahaririirie muturire-ini waku wathie wakora mai handu marurira wathie wakora maundu marituha hindi ria wathie wakorwo ni ndwari hindi ria kwaga wira hindi ria kwarituha hindi ria indo icio ciongererwo ni gwenda umenye atiriri ati kuri undu ungi Ngai ahaririirie Ngai ndakiritie uguo na Ngai ndakurekereirie ni tondu Ngai witu ni mwihoku ndauga mundu gwitwo Naomi ni tumui thiini wa ibuku ria Ruth na niho ngwendaga tuthome nigetha tuigue mundu gwitwo Ruth uria kwahanikire hindi ria mai mamururiire waya gukorwo wi haha mundu gwitwo Naomi ari tondu andu aingi muno manaikara hau no ni ngwenda gukwira ati ni hari guthie na mbere ni hari handu hangi Ngai ahaririirie muturire-ini waku mandiko marauga atiriri thiini wa ibuku ria Ruth imwe na ngwenda tuthome mihari iri muhari wake wa 20 na muhari wake wa 21 urauga atiriri nake akimera atiri tigai gucoka kunjita Naomi njitagai Mara ni undu Ngai mwene hinya wothe ni anjikite maundu ma kuheruo muno tondu ri ngiuma guku ndathire njiuritwo ni maundu mega nake Jehova akinyinukia gwitu mucie ndi mutheri kai mugukinjita Naomi ni undu ki kuona ati Jehova ni angarurukite onake uria mwene hinya wothe akaheruo ruru ni ruo ruria rwagereirwo ni mundu gwitwo Naomi na Naomi acuthiririo na gati Ngai niwe umuhete ruo ruru rwothe kaingi ni gukinyaga handu nginya kanitha-ini mundu ni athiaga kanitha-ini agathie kanitha-ini na maundu maria ara expectaga maga gukinyanira ukona mundu ni ehera kanitha-ini tondu ni ona Ngai ucio tatangihota gwika maundu maria arendaga mekike no ni ngwenda gukwira atiriri tiga guikara ta mundu ugwitwo Naomi tiga gu complain ta mundu ugwitwo Naomi ara complain ati ni Ngai wa mutwarire kana Ngai akimuruta kou ni ihurite ari mundu ari na kila kitu no agicoka kuo amucokia ari moko matheri no ni ngwenda kumenya gukwira atiriri haha mundu gwitwo Naomi mai mamururiire tiho hari muico ni tondu ungirikia chapter 4 ya ibuku riri ria Ruth ni ukumenya ati mundu gwitwo Naomi ni ihinda ria kinyite kana kiario kimera kiria agereire kia mai gukorwo mari maruru no ni arona hihi mai tamegutura mari maruru ni kuri kimera okia maundu o mothe na koguo kuri hindi kimera giaku kuri mundu urauma kimera-ini kia wagi na kuri mundu uraingira kimera-ini kia wagi tutikoragwo turi mera-ini ihana-ine hindi ciothe ni kuri mundu wikaraga kimera-ini kimwe agaikara mwaka ni kuri mundu ungi o undu-ini ucio aikaraga ringi mweri na koguo tutikaraga imera-ini ihinda rihana-ine na Ngai ni atuheaga riumirira kana riuriro ria maundu maria turagerera mundu gwitwo Naomi kone wa muthikiririe kana ibuku riri kone ria thiriire hau twathoma twahota gwiciria ati gutire hindi muturire wa mundu gwitwo Naomi wa gacirire na ni ngwenda gukwira ona ithuĩ ni kuri kundu tumite kuri kundu Ngai aturutite na agaturwirira ungiririkana hindi ria turari na corona kurari na maundu maingi muno mararagio kurari na maundu maingi muno marekekaga tukahingiririo guthie nginya gicagi no maundu macio mothe no ta ciana cia Isiraeli ciakinyire handu makiriganirwo ni haria Ngai amarutite no ndikwenda turiganirwo ni haria Ngai araturutire tondu gutirari kundu kwega angikorwo ni ukurigiririo guthie nginya gicagi kwanyu andu anyu marakuona mwaraganagirie hau ngiri-ini tondu ni maragwitigira tondu ni marona toko marehera murimu andu anyu aria mwendanite nao muno aria mutari mwatigana nao ringi mundu ni aroka ni aragwe twaikaraga tuhana ekwirwo ati mundu ndarenda gukuona tondu ni areciria hihi wina murimu ona twaingira ngari-ini nduramenya ungeiguikire ungikorora hanini
ukonekana ta mundu ucio hihi no kone wena munyamu uyu no maundu macio mothe Ngai ni arikitie gutwehereria hari hindi gwahanaga ta undu ugutura ku ona tweritwo tumenyere guikara turi na murimu uyu no ri muthenya uyu muthe tutire na murimu uyu Ngai ni aturigirikanite Ngai ni aturathimite ni kwari kimera kiathire muno kia hakuhi miaka igana ona hakuhi miaka 2 kimera gia kugerera corona na kimera giki tutire nakio muthenya wa umuthi kimera kiu uri thiine wakio muthenya wa umuthi gia kwaga gia kugerera mai macio maritu maruru kimera kiu uri thiine wakio gia kwaga nginya profit thiine wa wira uria uraruta kuri andu mahingite nginya mabiashara na ni wega uria twaririe muthenya wa Tuesday angikorwo wira waku ni urathire na ni uracokire thiri Ngai arenda wambiririe githima kingi tiga gutetia Ngai tiga guikara hau tondu kuri andu aingi muno maikaraga githima-ini kia mbere maikara githima-ini kia mbere makauga nginya gutire Ngai makambiriria gutetia Ngai mai marurira toria tuona mundu gwitwo Naomi aramburi mu Ngai tiwe wina thina haha Ngai kuri na handu haria arenda gutwara Naomi no Naomi ringi ndarona kuri hindi maundu maitu mathuka tutonaga Ngai handu hangi na koguo tukambiriria kuburemu Ngai koguo tuona mundu gwitwo Naomi akiambiriria kwira Ngai uria maundu ma amurutire kuo ari na indo ciothe ari na maundu mothe no agicoka arauga atiriri Naomi nie mutigacoke kunjita Naomi ringi no kwambiriria riu ndienda munjite Mara noguo niguo andu aingi makoragwo mahana ni turi na maritwa maria twitagwo ni tondu wa mathina maria tukoragwo tukigerera ukagerera thina-ini ukagerera undu muritu na nginya ukaiguaga mundu agigwita kuringana na thina uria uragerera toiga mutumia ucio waturaga uraga mutumia uyu tutiui ritwa riake etagwo atia no ndina mari na ritwa etagwo no handu ha gwitwo ritwa riake aretanio na thina uria naguo andu aingi thiini wa Bible ni metitwo muno maritwa mathina maria mari namo ati andu maturaga mari na murimu wa mango andu 10 aria makaire Jesu nigetha mahonie andu acio tutire maritwa mao tui no ni mari na maritwa mao ona kaba tungiritwa maritwa maigana ona tukimenyage ati andu na maritwa no ni tagutari maritwa metagwo no ngwendaga kuga atiriri ati kuri hindi kinyaga na tugetanio na mathina maitu kuri mundu witagwo ritwa ni tondu wa mathiri koguo ni amenyekaga nginya ritwa riri etagwo ni tondu wa mathiri uria mamuingiheire ni tondu uria agereire maundu maritwa akagerera mathiri na koguo mundu ucio etagwo wa mathiri etagwo wa mathina mundu witagwo wa mathina ni tondu wa mathina maria akoretwo akigerera no ngwenda kuga atiriri ritwa riu tirio riaku tondu hau tiho ugutura mathina no makorwo mari ma mwaka umwe ona no makorwo nginya mari ma miaka 5 Ngai agacoka agakweheria na agakuruta hau ugatuika mundu wa kwendeka andu makambiriria gugucaria hindi ria mundu agia na mathina na hindi ria mundu ari Mara hau mai makoragwo maruriire ndakoragwo na arata andu aingi ni makuonanagiriria tondu matirenda gwitanio nawe tondu ona no mathina ukumarehera no ni ngwenda kuga atiriri hindi yo wi hau ri taetikia ati Ngai ari hamwe nawe tondu Ngai ndagutiganagiriria tiga guthie kundu kungi ndugathie kwi mundu mugo tondu mundu mugo na ndari uteithio waku andu aingi ni makinyaga handu na mundu agoka akaririo akerwo ngiona maundu maya mothe ukigerera ri ni haroneka hena maundu matari mega na mundu mugo ni eguthie na guthukie na kwire ati ona maundu maya mothe uragerera ni tondu wa ciari yaku maundu maya uragerera ni tondu wa sister yaku maundu maya uragerera ni tondu ni wa andu anyu maundu mangi Ngai ndatugerageria to ni atuthuire no atugerageria nigetha tuthome na ningwenda turore maundu maria andu aya mathomire thutha wa kugerera maundu maya nigetha tumenye na ithui hau turi muthenya wa umuthi mai-ini macio marurite muthenya wa umuthi ningwenda uthome namo maundu maiganona maria tukuona muthenya wa umuthi na ni njui Ngai ni egukurathima na ni egugwika wega tiga gwita ta mundu gwitwo Naomi kweta Naomi arauga tiga ikunjita Naomi ari na maturo maingi muno bitterness ari na bitterness thiine wake na koguo nginya muthenya wa umuthi kwi mundu thia kanitha-ini na arikia guthie kanitha-ini kwaga kiria hihi arendaga akaga wetereri na akauma kwari bita kuri na andu aingi muno maelfu na maelfu ya watu maugaga nie kanitha-ini onda ndingitinda ngithie tondu ni agire hihi kiria eciragia ni ekuona no Ngai ni agutwarire kuu nigetha ugie na wetereri we ndurenda kweterera ciana cia Isiraeli ona matiagithiete thabari ya kirindae maandiko matwira ati mauma haririe ni itune mathire rugendo rwa thiko 3 hindi ria twahonoka ni tuthiaga na tukacemania na magerio maria makoragwo magiturituhira ringi na nginya tukarigwo ni atia no ni ngwenda kuga ati Jesu hindi mwe ni aheanire ngerekano akiheana uhoro wa nyumba 2 nyumba ici 2 ri imwe yakitwo muthingi-ini wa ihiga
nenge yahikitwo muthingi-ini wa tiri na maandiko magatwira ati hindi iria kihuhukanio giokire nyumba iria yakitwo muthingi-ini wa ihigari nyumba iyo ni yetiririe kihuhukanio no iria yakitwo iguru ria tiri nyumba iyo ndiahotire gwitiria kihuhukanio gwendaga kuga atiriri ihuhukanio ciukaga kuri andu othe mundu muthingi wake wi Ngai-ini na mundu nginya utoi Ngai no tofauti ni uria nyumba icio itigagwo hindi ria kihuhukanio gioka hindi ria kihuhukanio gioka kwi mundu witikitie na witigirite Ngai Ngai ni amuonagia njira ya riuriro Ngai ni amurathimaga Ngai ni amunyitaga guoko na nikio turerwo thiini wa ibuku ria Isaia ati ona kungiuka muihuro uhana atia Ngai ari hamwe nawe Ngai ndari hindi arireka muihuro ucio gutware no mundu utari na Ngai muihuro ucio ni ukinyaga handu nginya ukamutwara koguo Jesu akiheana ngerekano ya nyumba igiri nyumba imwe yari na yakitwo muthingi-ini mwega muno muthingi-ini murumu wa ihiga na nyumba ingi yakitwo thiini wa muthingi wa tiri no nyumba icio ciere ciakitwo ndumwe no tofauti yacio ni haria ciakitwo onawe tofauti yaku iriuka kuringana na haria wakitwo muthingi waku ri wiha angikorwo muthingi-ini waku wi maundu-ini mathi umenye muthingi hindi ria kuriuka kihuhukanio ningwenda gukwira ati nduri hindi uritiria tondu ihuhukanio no nginya iriuka ici ni ciana cia Israeli kiraniro kiri iguru riao no na matithiete muno marorete kuria Ngai amereire no na magithie kuria mereirwo ri maandiko maratwira ati ni maga mai na koguo kuri na ihuhukanio igoka thiini wa miturire itu ti nigetha itunine ti nigetha tondu Ngai ni atuthuire ti nigetha Ngai ati ni ariganirwo ni ithuĩ no nigetha ituthomithie ithuĩ turia mbere-ini ya Ngai tondu nda ni njui ni mathomire githomo kinene muno ni kuri maundu maonete kuria bururi wa Misiri o maundu mothe maria mekekaga kuria bururi wa Misiri ri ciana cia Israeli ciakoragwo cigitwo kando mai ma Misiri magitwika thakame kuria ciana cia Israeli ciikaraga mai mao makoragwo mari mega koguo ni maiguaga hihi ta mari iguru ria andu aria angi kuria Misiri gukigia no horo wa ngi no horo wa nda no horo wa ciura kuria ciana cia Israeli ciikaraga kuria Gosheni kundu kuu kwari kwega maikaraga muturire wa kawaida nduma igitwika no ihutike na ndimenyaga uria ya nduma ino yahanaga gwiciria ari nduma nene muno na maandiko matwiraga ati nduma ino ni yahutikaga riu nduma ino ndioi uria ihana na ndikimenya no ni tugakimenya twagikinya matu-ini no ni ngwenda kuga atiriri nduma ino kuria Misiri yahutikaga no Gosheni na andu acio mari kundu kumwe me bururi-ini umwe no Ngai ni atumaga kuria ciana ciake ciikaraga kana ciana cia Israeli ciikaraga kugie na utofauti na ni gwakinyire handu andu aya makiona ta mari superior gukira andu aria angi kana kuri ta maundu matagirirwo ni gukorwo makigerera na ni ngwenda kuga atiriri kaingi ni twiciragia to turi ahonoku kuri maundu tutagirirwo ni gukorwo tukigerera kuri magerio tutagirirwo ni gukorwo tukigerera tutiagirirwo ni kwaga no ni twagirirwo ni kwaga ni tugetha tumenye ithuĩ turia thiini wa thamaki wa matu-ini ti kuga ati maundu maitu mothe megutura mari mega maandiko matuonia hau tukwaragia uhoro wa Jesu ati kihuhukanio kiria giokire kuri nyumba iria yari muthanga-ini kana tiri-ini na gigioka kuri nyumba iria yari ihiga-ini noguo kuhana kihuhukanio giokaga kuri mundu ucio muhonoku na nginya ucio tari muhonoku uyu tari muhonoku agatigwo ni agwa uyu muhonoku agatigwo ni arugama kihuhukanio giokaga gikiri gia gugwikira hinya na koguo ni tuona mundu gwitwo Naomi na ni ihoya riakwa ati Ngai ni agututeithia ithuĩ tutikwita maritwa kuringana na mathina maria turi namo tutikwibatithia maritwa magwitagwo anga wa mathina ni tondu mathina maria wi namo no Ngai ni kuri maritwa maria tuhete tondu Ngai arauga ithuĩ turi arathimwo ake na koguo ithuothe turi arathime kana mai maku ni maruru kana ni kuri maundu uragerera ona kana kuri wira ucio hihi ungikorwo tari ni njui ati Ngai ni aturathimite na koguo turi arathimwo mwathani angikorwo Ngai ni atuhete muoyo angikorwo Ngai ni atukinyetie hau tukinyete muthenya wa umuthi ndirenda kuga atiriri turi arathime na koguo akorwo ni wihokete Jehova Ngai ni aragwiciria meciria mega na meciria ma thayo ngwendaga turore maybe ta maundu meri maria mahanekire kana mari andu aya mathomire no ndu wa mbere uri ingienda kwaria muthenya wa umuthi ni njugi atiriri ati ciana cia Israeli ni ciariganirwo na ihenya muno ni haria ciaumite na hau thutha ni mahotanirwo ni Ngai no ni marona haha ta Ngai tatangi mahotanira
kuri na maundu maingi muno twanagererio thiini wa miturire itu kana thabari ya uhonokio Ngai agathia agakuhotanira no ni kuri hindi ikinyaga ukaigua withi fiu no kona Ngai undu ucio tatangihota gukuhonokia no ni ngwenda gukwira Ngai ni endaga andu aya mamenye o uria amahonokirie kuria bururi wa Misiri hindi ria amahonokirie akimaruta gikuini kiria kia nyitire andu aria othe mari a Misiri Ngai akihonokia ciana cia Israeli na o uguo noguo Ngai aratwira nginya muthenya wa umuthi ati Ngai witu ni munene na gutiri undu atangihota gwika ari na kihonia kia maundu maria mothe uragerera muthenya wa umuthi tiga kuigua ta uritwo ni thayu tiga kuigua ta uritwo ni hinya hau uri wikarite thi tondu ni uraigua hinyiririkire muno ukaigua nduri mundu ungihota nginya kwaria nake ukaigua ndungihota guthoma kiugo kia Ngai ukaigua ndungihota nginya kuhoya ona gutire mundu ungihota guthie gucia nake kiugo kia Ngai no ni ngwenda gukwira atiriri Ngai uria wari na ciana cia Israeli kuria bururi wa Misiri nowe Ngai uria mari nake kuria bururi kuria weru-ini ni kuonekaga Ngai uyu tagarurukire Ngai wa merire maundu mega ona makiuma ni njui ni maruhitie muno makira nginya ona andu kuria mathii ithio twathie kundu kwega kundu kwina iria kundu kwina uki na koguo mari na gikeno muno magitariria kuria mathii no undu uria matoi ni atiriri nigetha makinyire iria na makinyire ukiri ni hari na weru ni hari na kwaga mai ni hari na kwaga nyama na matieritwo maundu maya mothe na oguo noguo nginya mundu muhonoku akoragwo hana twahonokire no ria tui ni atiriri ni kuri na kiraniro kiri iguru ria muturire witu ni tondu wa kuhonoka na kumenyana na Kristo ni tui ati ni tugaturania nake mindi na mindi no gatakati-ini ga hau turi na guturania na Kristo mindi na mindi ni kuri na maundu maingi muno turagomana namo tugacemania na bara tugacemania na ihuhukanio na kaingi ni tuikinyaga handu nginya tukeyuria ciuri Ngai angiro tuteithia gukura tondu ni turabatara gukura tondu mundu arikia gukura niguo amenyaga ati maundu maya matiukite nigetha makonine korwo no ucuthiririe wone muturire wa mundu gwitwo Ayubu nginya gugikinya hindi mundu mutumia wa Ayubu ni endaga nginya kwira akira Ayubu ndurume Ngai uyu nigetha akuragio wehere na nie njugaga ati mundu gwitwo mutumia wa Ayubu ni guteithia teithagia Ayubu ni tondu wa kuona uria Ayubu ahinyiririkiire no ona gutari oguo ri mundu gwitwo Ayubu ndari handu akinyiri agitetia Ngai kana akinegenia Ngai ndenda kuga atiriri maundu maingi maria mahanikaga thiini wa muturire witu matiukaga matunini no mokaga nigetha matuthomithie githomo na githomo kia mbere kiu ndauga ni kuona unene wa Ngai na tukona hinya wake Ngai uria wari kuria Misiri nowe wari kuria weru-ini ona nowe ugukorwo kuria Kanani koguo Ngai uyu ndagarurukaga na Ngai uyu ndacenjagia Ngai ucio ukoretwo ri hamwe nawe hindi ria maundu maku mari mega hihi magiuka magithuka ukiingira mara ni ngwenda gukwira ati ni urauma hau ringi mandiko matwira atiriri ati Ngai nionirie Musa kamuti karia akuikia mai-ini macio nigetha magie mucamo ringi na uguo no gwingihoya nginya muthenya wa umuthi ati Ngai atuonere haria tungiurira nigetha maundu maitu matuike ma kugacira na kamuti karia Ngai onirie mundu gwitwo Musa karikia guikio mai-ini macio ri mai magicenjia mai makigia mucamo na andu acio makigia no horo wa kunyua mai kamuti kau nani karingirira andu muthenya wa umuthi ni Jesu Kristo tondu gaka niko kamuti karia kega hari andu mangiikara mari na thayu na hari andu mangiurira mage gukinyirika uyu niwe Kristo uria ingirira o mundu o wothe itikira tu gwitikia na witikira guikara thiini wa Mwathani tondu waikara wi thiini wa Mwathani hindi ria kurigia nyota no ari kuoni uria wagirirwo ni gwika mandiko marauga thiini wa ibuku ria Thamaki wa keri na murango wa keri kana chapter 2 uria atongoria aitura ria Jericho mathire kuri mundu gwitwo Elisha onao mai mao ni makinyite handu na makagia makaga mucamo no mandiko marauga atiriri hindi ria andu acio mathire kuri mundu gwitwo Elisha makimwira ati itura riri ni ithaka na ni riega kuringana na uria urariona na ni maitura riu rikioneka ria itura riega no ni kwari na thina mai mao ni mahunithagia indo iria ciothe ciari kou gutiri kindu kiagiaga ni kwahandagwo mimera no ndiakinyaga handu ha guciara na koguo ni kuri na andu aingi muno mahana hau mahana itura riu mundu ni mwega akioneka na ndari na uru ni aroneka ari murathime ni mundu muthaka no ni mundu ucio kuri na maundu make makwamite kuri na maundu make matarathie na mbere no gukorwo ni kihiko giaku no gukorwo ni wira waku no ni ngwenda gukwira ati ni kuri Ngai uri uheaga mawira
mucamo ni kuri Ngai uri oheaga ihiko mucamo na koguo Ngai ucio no egukuhe mucamo thiini wa kihiko giaku na koguo gwenda ndauga undu wa mbere ni ati ciana cia Isiraeli ni cionire hinya wa Ngai ukirigya hamwe nao no kimatongoria. Number 2 ni ati Ngai ni endaga andu aya mamenye ati niyo mathina mao na amenyete mathina mao mbere na agathondeka kihonia tondu twaigua hari ni muti uria mundu ugwitwo Musa aikirie mai-ini na mai maya makicoka kugia mucamo. Koguo Ngai niyo mathina ma andu aya ona ginya mbere ya matakinyite haha na uguo noguo ginya muthenya wa umuthi kuri Ngai niyo mathina maitu uguo uragerera muthenya wa umuthi ndugeciria ati Ngai ndoi waya gukorwo na gutire mundu uciite nake mathina mari uragerera muthenya wa umuthi no ni gwenda gukwira atiriri Ngai niyo tondu maandiko thiini wa ibuku ria Jeremia 29:11 marauga ati Ngai ni atwiciragia meciria mega na meciria ma thayu na meciria maria Ngai atwiciragia ma thayu ri ni magututwara na magutuhe hinya hindi ria twakinya handu na twarwo ni thayu. Ciana cia Isiraeli ni mangieciririe hihi Ngai ndaramenya maundu maya maragerera ndikana wanakinya handu no kona hihi Ngai taramenya uria uragerera ukagerera ruo ukagerera maundu na hihi ukona hihi ukahoya na gukahana nginya iguru tarikirire ona nginya hindi yo wahoya na wona ta gutari undu kurathi menyaga ati Ngai niyo thina waku na rikia kumenya thina waku undu wa gatatu ni ati ari na kihonia gia thina waku. Ngai oguo ndakorwo ndauga ciana ici cia Isiraeli itanauma bururi wa Misiri ni amenyaga nginya kuria makagerera niyo ni magakinya handu na thutha wa thiko ithatu thabari ya thiko ithatu mage mai na koguo agithondeka kana akimeria muti nigetha mangigakinya haha mafatari to ni makabatara muti uyu ambite kureka muti uyu mere nigetha muti uyu warikia kumera makinya hore ni makauhuthira hau uri muthenya wa umuthi waya gukorwo kuri undu uragerera no ni hari undu uria Ngai ahaririirie nigetha utuike wa gukuruta hari uri ndukecirie Ngai akirite uguo Ngai ndariganirwo niwe Ngai ti kuigua ataiguite ihoya riaku no ni kuri undu Ngai arahaririria o uria haririirie ciana cia Isiraeli akihaririria muti uyu na arikia kuhaririria maandiko maratwira ati Musa arikia guikia muti ucio mai-ini mai macio makigaruruka na makagia na mucamo. Ndenda gukwira atiriri muhwai rucine wa umuthi ati mai maria uranyua macio magite mucamo maundu maria weciragia na wendaga na weriragiria macio mahanite ta hihi matangikinyanira wari na iroto njega muno ni andu igana muthenya wa umuthi mathomete na matire na mawira iroto ciao ikaga micamo no ni gwenda kumera muthenya wa umuthi ati uria Ngai apapacite gwika no uri kinyanira tiga gukua ngoro ndukorwo ni thayu wathire university ucaritie wira ukaga mau ni mai magite mucamo ni ndienda gukwira atiriri Ngai ni aroka gwikira mucamo ringi githomo ki wathomire gitiari gia tuhu eterera Ngai na ni utuika wa gukurathima tiga guthie kwa muganga tondu muganga ndangiguteithia andu aingi ni meciragia ati hindi ria maundu makinya handu na mundu akona hihi maundu ta maratarathi uria arenda ukona mundu ni eciria plan B tugaga uhoro wa plan B no ni gwenda kuga atiriri ona nginya plan B nditeithie ni ihoya riakwa Ngai atuteithie tutuike ta mundu gwitwo Habakuku hindi ria maundu marituhire muno ri ndatetirie Ngai na niho gwendaga turikiririe naho thiini wa ibuku ria Habakuku 3 na gwenda tuthome muhari wa 17 wa 17 nginya wa 18 rauga atiriri ni undu ri ona mukuyu ungituika ndukuruta kiro ona kana mithabibu iciare maciaro naguo wira uria urutiirwo mutamayo wage umithio nayo migunda yage guciara irio ciayo ningi ruru rwa mburi runinwo kiugo gitigwo utheri ona cio ciugo cia ng'ombe ciage ng'ombe irikuo ona kungituika ni uguo ri nie no gukena ngakenera Jehova jajamuke ngoro ni undu wa Ngai wa uhonokio wakwa. Undu uyu ti undu muhuthu hindi ria ciugo cingiaga ng'ombe mitamayo yo yage ndamayo kana yage maguta macio. Undu uyu ti undu muhuthu mundu gwitwo Habakuku araria ati we no kugoca arigoca Ngai
niki kiratoma mundu gwitwo Habakuku agoce Ngai hindi ria ciugo itire kindu kwa mburi gutire mburi kwa ng'ombe na kuo gutire ng'ombe mitamayo ni yagire ngoyo ni ciagire kuruta kiro maundu maya mothe makorete mundu kana mangikora mundu gwitwo Habakuku arauga ati we no kurohia angirohia kuri Jehova ni tondu ni amenyete uhonokio wake umanaga na kuri Jehova no ti kuringana na kana ti kumana na indo iria iciumaga ciumaga thi na koguo nani muthenya wa umuthi kiria ingihoya ni atiriri ati Ngai arotuteithia tutuike ta mundu gwitwo Habakuku handu ha kunegena na gutetia Ngai ta mundu gwitwo Naomi handu ha kunegena na gutetia mundu gwitwo Musa ati tukunyua ki ni marorire ni guthukanire andu aingi matuikite akugombana akana akurwa nginya mici muthuri ni arahura mutumia mutumia ni arahura muthuri ciana ni irahura aciari ni tondu mai ni marorire na kihonia kia maundu maya mothe kana mai maya megwikirwo mucamo ni Jehova ni tondu niwe wina hinya na uhoti maundu maingi mundu wa thi ndangihota ona mbale iria yothe twinayo maandamano maria mothe turaigua magithie na mbere maandamano maya matiri kindu meguturehera tondu uria wagirirwo kana uria wina hinya wa guturehera kindu wa kugarura maundu no Jehova Ngai mwene hinya wothe Ngai mwene hinya wothe hindi ria ekugarura maundu kure mbura maundu mambiririe gucenjia no ni ngwenda gukwira atiriri maandamano matietuteithia ni wega tunyitanire na twire Ngai atuiguire tha turirikane ngirikia njuge atiriri mundu gwitwo Musa hindi ria akairwo kana erirwo ni andu a Isiraeli mathina maria mari namo makwaga mai na ti ati Musa nake ndonete nake Musa akaire Ngai ndiwe no tukayagira tondu ucio niwe twagirirwo ni gukaira uguo ndakorwo ndauga mathina maria me bururi-ini witu twagirirwo no gukaira Jehova na tikuga Ngai ndaramenya maundu maria turagerera o toguo twaigua ati andu aya nigetha makinye haha mara Ngai niyo ati ni magakinya mara akimeria kamuti karia mundu gwitwo Musa akahuthira na koguo he kamuti karia Ngai ahaririiri karia twagirirwo ni gukorwo tukihuthira tuhuthire kiugo gia Ngai tuhuthire mahoya tuhuthire kwihokeka na kwinyihia nake nigetha Ngai atuike wa guturirikana na atuike wa gutwika wega koguo wewe hau hihi he maundu maku makithinyite handu makakwama tondu ona tungikinya handu ta bururi tuthie twandamane tikuga ati indo no inyihio thogora ni tondu wa kwandamana gwitu no Ngai no eke undu agarure muturire kana agarure andu ake muturire tondu kaingi ni tuonaga hinya witu ta ungitutwara mbere hindi ria twandamana turona ni atiriri hinya witu no utume maundu magaruruke no hinya witu nduri hindi urituma maundu magaruruke ona tunginyitana ithuothe hinya witu ndugutuma maundu magaruruke no Ngai uria uturaga muoyo no atume maundu magaruruke no atume maundu macenjie kai tutanginyitana twire Ngai tu atuiguire tha twire Ngai aturirikane bururi ure mbura warikia kura mbura ururu ucio ukoretwo uri bururi-ini maundu maritu maria makoretwo mari bururi-ini matuike ma guthira matuike ma kunyiha na andu a Ngai matuike a gukenerera andu a Ngai ndikwenda tutiike a kuriganirwo ni haria tumite ni bara nyingi muno Ngai aturuirire na guku thutha na Ngai agathia gituhotanagira na tikuga ati ona bara eno ya irio Ngai ndeguturuirira na ndegutuhotanira Ngai no eguthie na mbere na guturuirira angikoni aturuirire iria ingi ona eno no eguturuirira na Ngai ni amenyithirie ciana cia Isiraeli we niwe na ni ngwenda Ngai atuteithie kumenya we niwe ati Ngai niwe wari kuo na Ngai niwe wikuo na niwe gutura kuo mindi na mindi ucio Ngai wari kuo hindi iyo ciana cia Isiraeli ciari na maundu maya maritu na Ngai agituika wa kumaruta hatikaine iria mari ona nginya muthenya wa umuthi ndagarurukite angikorwo ni kuri undu onirie ciana cia Isiraeli kana kionia Musa mutu uria mekuhuthira nigetha maikie mai-ini nigetha mai magie mucamo ona nginya muthenya wa umuthi kuri uria Ngai ahaririirie na koguo ndaguthaitha ndakuhoya itikira kwihoka Ngai tondu wona wihoka Ngai nake Ngai ni egutwika wa gukurathima na ni egugwika wega no yehoka mundu wa thi ndari kindu angihota gukuhe ithuothe gutire mundu ungihota guteithia mundu uri ungi kuri maundu tutangihota uteithio witu ni uri muhaka hari handu tutangihota guteithia mundu beyond that no
uteithio wa Ngai no wa tene na tene. Ngai ucio ukoretwo ri hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twaciarirwo na gukinya hau tukinyite. No we Ngai na ndagarũrũkĩte na ndacenjetie, na kwoguo nĩ wega kumenya atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, atĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Maĩ marũra we ũrũrĩirwo nĩ maĩ, ndiũĩ maĩ makũrũrĩire na njĩra ĩrĩkũ. Kũrĩ na mũndũ kĩhiko gĩake nĩ kĩgĩte na kũrũrĩrwo kwa maĩ, no nĩ ndauga atĩ Ngai nĩ aroka gwĩkĩra maĩ mũcamo rĩngĩ. O toguo maĩ magĩire na mũcamo na andũ aya magĩtuĩka a kũnyua maĩ. Na ona ũngĩthoma hau nĩ ũkũigua atĩ andũ aya marĩkia kuma hau he handũ hangĩ mathire, na marĩkia gũthiĩ ona ho Ngai no athire na akĩmahe maĩ. Kwoguo nĩ ngwenda Ngai atũteithie mũno nigetha tũtuĩke andũ a kwĩhoka Jehova, na rĩrĩa twĩhoka Jehova nake Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na atũrathimaga na athiĩ na mbere agĩtwĩkaga wega. Kwoguo we ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa hothe ũratũthikĩrĩria, no gũkorwo kiugo gĩkĩ guo mũthenya wa ũmũthĩ, ndagũthaitha ndakũhoya wĩtĩkie Jehova, na korwo ndũrĩ mũhonoku nĩ wega nginya kũhonoka na gwĩtĩkia Jesu, nĩ tondũ ũcio nĩwe wĩna kĩhonia. O ũrĩa Ngai onirie mũndũ gwĩtwo Musa kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩgetha maĩ maya magĩe mũcamo, ũguo noguo nginya mũthenya wa ũmũthĩ kũhana atĩ Jesu Kristo nowe ũngĩhota gũtuonia njĩra iria tũngĩhota kũgerera nĩgetha maĩ maitũ magĩe cama, kĩhiko kĩu kĩgĩe cama. Andũ acio hikagia makĩũraga, Ngai akũhe ũrĩa waku. Andũ acio hihi matarĩ hihi ũhikaga ũkiumaga, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũhika ũkiumaga ũcio tiguo mũtũrĩre waku, nginya wĩtanagio na ũndũ ũcio tondũ nĩguo ũtũraga wĩkĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, kũhika ũkiumaga, that is not the part and parcel ya mũtũrĩre waku. Nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai endaga wĩikare, nĩ kũrĩ na irathimo iria Ngai akũharĩrĩirie, we wĩtereire ũgeterera mĩaka ĩgathiĩ, nĩ ũkinyirie mĩaka ya kũhika, ndũrona mũndũ ũrakũria, mau no maĩ marũrĩte, we nawe hena handũ ũkinyĩte, gũtirĩ ũrĩa woria, gũtirĩ mũndũ gwĩtĩkagĩra, mau no mũthemba wa maĩ makĩrũrĩte. No nĩ ngwenda gũkwĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũngĩkorwo hihi no ũkorwo ũgĩtanio na marĩtwa ma maũndũ macio mothe rĩ, ũkageria kũhika kĩhiko gĩkarema, ũkageria kũhikania kĩhiko gĩkarema, ũkahikia andũ maigana ũna na gũtirĩ mũndũ ũrũgamagĩrĩra. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ Ngai nĩ aroka gwĩkĩra kĩhiko gĩaku mũcamo mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩra ũcio ũgeretie maita maigana ũna, ũkageria wa mbere ũgĩthira, ũkĩgeria wa kerĩ ũgĩthira, ũkĩgeria wa gatatũ naguo ũrĩa ũthiĩte rĩ, ũrarehe dalili cia kũhana ta ũrathira. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ Ngai ũrĩa wekĩrire mũcamo maĩ hĩndĩ ya ciana cia Isiraeli nĩ aroka gwĩkĩra mũcamo nginya wĩra ũcio. Biacara ĩyo ũraruta, Ngai nĩ aroka kũmĩkĩra mũcamo. Mũciĩ ũcio waku nĩ kwagĩte mũcamo, gũtirĩ mũndũ ũiguanaga na ũrĩa ũngĩ, ti mũciari, ti ciana. Ciana igokĩrĩra nyina, nyina agokĩrĩra mũciari, baba wa ciana, baba wa ciana nake agokĩrĩra ciana, gũtũraga ũguo gũtũrĩte mbara. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũheaga mĩciĩ mũcamo, na Ngai ũcio no ingĩkwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ekũhe mũcamo famĩlĩ ĩyo yaku. Kũu ũiguaga to tangĩikara gũkinyaga hwaĩ-inĩ ũkarigwo rĩu ndainũka kũ, tondũ wathiĩ kũnegenio. Kũrĩ andũ Ngai ateithĩtie mũno na ũhoro wa kanua, angĩambĩrĩria kwaria, ahota kwaria nginya ũrigwo nĩ harĩ ciugo icio egũcibangĩte, tondũ irabangũrwo wega na thutha wa ndagĩka ta ithatũ agakorwo arĩtie ciugo magana maingĩ mũno. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũhoreragia. Mũtumia ũcio Ngai no amwĩkĩre mũcamo, handũ ha gũka gũkũnegenia wakinya nyũmba rĩ, agoka agakũnyita wega ũgeni na ũgatuĩka wa gũkĩrathimwo. Koguo ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa Misiri, na arĩkia kũmaruta bũrũri wa Misiri ndamatiganĩirie. Ona hĩndĩ ĩrĩa maĩ marũrire Ngai ndamatiganĩirie. We nawe hau ũkinyĩte ũkaigua maĩ ta makũrũrĩra, ũkaigua kĩhiko ta kĩarũra, ũkaigua wĩra waku ta warũra, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ Ngai arĩ hamwe nawe. Ngai nĩ egũkũrathima, Ngai nĩ egũgwĩka wega, na nĩ egwĩkĩra mũcamo thĩinĩ wa maĩ maku marĩa marũrĩte. Kwoguo ĩtĩkĩra gwĩhoka Ngai na wĩtĩkĩre kũmũrũmĩrĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Ndĩrenda tũhoe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, na ngwenda nginya ona wewe ũratũthikĩrĩria, kĩhiko gĩaku kĩagĩte cama, wĩra waku ũkaga cama, ũkinyĩte mũthia, ũkaigua to tagũthiĩ na mbere, ũkaigua to tekwenda ũhoro wa kanitha rĩngĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ. Ngai ũiguaga,
na Ngai wikaga na nginya muthenya wa muthe twa muhoya kuri mundu ukinyaga handu ni tondu wa mai kwaga mucamo mundu ucio nginya kuhoro wa Ngai agatigana naguo agatigana na uhoro wa mahoya agatigana na uhoro wa guthoma kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai no kio kamuti kau twaigua mundu gwitwo Musa karia tungiheana muthenya wa muthe keke kiugo tungikia apply thiini wa miturire itu nigikaga maundu manene muno ugathii ugathoma mawiko ma Ngai uria Ngai ekaga andu aria mamwihokete ugathii ukaigua uria Ngai endaga na andu aria mamwihokete maandiko matwira ati marikia ha Ngai ni amerire mungikaigua maundu maria mothe ngumwira mumekage na mumarumagirire ningamwehereria mirimo yothe ya Misiri koguo kaingi ni tugeragira maundu ni tondu wa kwiingiria thiini wa maundu maria Ngai arenda tukorwo tutari thiini wamo Ngai arauga ati tutigane na mehia tumwihoke tumwirigirire nake ni guthie na mbere agithondekaga maundu maitu tikuga ati mai matirura no marura ni atuonagia kihonia koguo ndenda gwitikia muthenya wa muthe ati Ngai ni aturathima na ni atwika wega na koguo ndenda tuhoe nigetha turikie na ni njui Ngai ni eguturathima na ni njui Ngai ni egutwika wega reke tuhoe. Ngai ni twagucokeria ngatho na ni twakunenehia ni twagutia ni twauga ni wega ni tondu wa kiugo giaku Mwathani kiria watuhe rucini rwa muthenya wa umuthi nima ni kuri na ngoro nyingi cinamite na ni kuri na andu aingi Mwathani mari na maithori na mari na kieha ni tondu mai ni mamarurire angi ithe witu wa matuini mageretie kuhika na gutire mundu gutire kundu metikirikaga ithe witu wa matuini angi makahika kundu miciiri angi makahika micii tatu angi makahika miciina na nginyona kuu mari Mwathani ni kuri ona thina mai no marurite Ngai mwene hinya wothe toria wari na ciana cio Isiraeli hindi ria makinyire mara na mai makimarurira muno ithe witu ni njui ati onacio Ngai wi hamwe na undu matiganeirie ona ndu marekereirie ni njui kuri undu uroka gwika ithe witu miturire-ini yao na nigetha miturire yao igie cama na nigetha miturire yao igacire thiini wa ritwa ria Jesu ni twakugoca na twagutia na tuuga ni wega acio ithe witu wa matuini matari mawira angi mathomire na marikia guthoma macaritie wira magacaria mwaka umwe angi magacaria miaka iri angi macaritie nginya miaka 5 na 10 no gutire mundu wi wira ni undu ucio mai makamarurira ithe witu ni wega ni tondu ni waturirikania ati mai ni maragia mucamo ringi Mwathani Ngai ithe witu torio turaga muoyo acio matari wira twaguthaitha tu Mwathani mahe mawira ni wega Ngai ithe witu ni tondu ni kuri nangi ithe witu wa matuini thiini wa ihiko ciao ni magire nginya ciana wo ithe witu wa matuini makagia na kieha makagia na kiriro ngoro-ini ciao ni tondu ni magire ciana Ngai mwene hinya wothe ni tuya ati wina hinya na wina uhoti wa kumahe ciana wa kumahe kiria matari ni tondu we Jehova Ngai niwe muheani gwakinyire hindi mutumia wa Jakubu akira Jakubu amuhe mwana kana akue ithe witu akinyete handu ha gukorwo ari na ruo thiini wake wo ithe witu wa matuini ni wega ni tondu ruo ruru rutia turire ni rwakinyire handu na rugithira no kimuhe mwana Ngai mwene hinya wothe ona aria maratuthikiriria na aria maratuigua ni kuri nao Mwathani makinyete ta haria mutumia wa Jakubu akinyete hindi ria hoyaga mwana kana akue ithe witu wa matuini no wamuririkanire no kimuhe mwana ona aria maratwirorera Mwathani ni ndaguthaitha tu umaririkane umacerere aria matari ciana mahe Mwathani ni tondu ni woheanaga ni twagucokeria ngatho na twagutia maroho mothe moru ma ngoma na mibango ya mucukani ni twamiruma ni twamiananga na twamithukangia ni tuwi ngoma okaga kuiya kuraga na kunyarira andu a Ngai matikuiyo meciria mao matikuiyo irathimo ciao Ngai ni tondu wi mwega na wi mutugi na wi muiguatha ririkana andu aku marathime ririkana andu aku meke wega ririkana andu aku Mwathani umatuge no tugi waku magegania ni tondu Jehova Ngai ni wotuganaga ni twakugoca na twagutia na twauga ni wega thengiu Ngai ithe witu na ni tondu waruti wira othe a station ino tukimaiga moko-ini maku Mwathani kwaya gukorwo ni kuri nao marureirwo ni mai twaguthaitha Jehova Ngai torio turaga muoyo reke mai magie mucamo ringi riu nirio ihoya ritu ithe witu ona nginya bururi-ini ni tuwi ati maundu ni marituhite ni tuonete nginya gukiandamano no ni tuwi maandamano matire hindi marirehe mai mega no Ngai ithe witu twakwihoka mai no marigia mucamo na Jehova Ngai no uri turathima Jehova ni turakuria ati uthie na mbere na kuria mbura kuria gutaurite Mwathani ni twamitia thiini wa ritwa ria Jesu githe Ngai ithe witu kiugo giaku gitiroiga ati tungikenyihia tugwite tuhere mehia maitu nawe Mwathani ni ugatuigwa no honie bururi witu honie bururi witu ithe witu urute hatikaine iria uri thiini wayo no twike wa kurathima ni tondu wi Ngai ndarigiceria andu othe na thakame
na Jesu aria maratwirorera na aria maratuthikiriria mwathani kuria guothe mari rathima mĩciĩ yao rathima ciana ciao mwathani ciana ingi ciatwikire mai maruru Ngai the bitu gutikoragwo kuri wiguano gatagati-ini ga ciana na aciari no mwathani ni roka gwikira mucamo ringi thiini wa family ciao mwathani reke ciana icio ciguage aciari yao na waciari yao mwathani magakenagira ciana ciao ni tondu wi Ngai angi Ngai the bitu ona ni ciana ciao ni ciorire ni ciaumire nginya mucii matimenyaga uria cikaraga matimenyaga uria ikoragwo ihana no Ngai mwene hinya wothe twahoya ati wikire mucamo hindi ingi thiini wa family icio na nigetha ona mwathani matwike ya gukenerera kiria wa marathimire nakio ni twakugoca na twagutia twahoya na muthenya mwega ithe witu kuria guothe tungithie na kuria guothe tungikorwo turi o mundu wothe Ngai ukorwo hamwe nake Jehova Ngai ni kuri nao maumagarire magithie gucaria mawira reke Ngai ithe witu tu matigacoke moko matheri no macoke mari na kindu macoke mari na wira thiini wao ati Ngai no iguaga na ni wikaga ni tondu wi mwihokeku twakugoca na twagutia na tuga na wagiriire Ngai gutiri na gutikagia ungi wa kuhananio kana wa kuringithanio nawe wewe Ngai no gutura wi Ngai twakugoca na tuga ni wega thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen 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 ritwa ria Jehova witu rirogocwo ni tondu wa ihinda riu atuhe kugayana kiugo giake kiu giguturirikanagia ati Ngai ni aroka na nigetha ekire mucamo kuria gutari na mucamo na koguo ni wega we haria hothe uri itikia Ngai na ni njui Ngai ni agukurathima na ni agugwika wega Ngai ndagutiganeirie Ngai ndakurekereirie Ngai ari hamwe nawe ni njui no gukorwo ni kuri nao hihi mangienda tukihoe nao na ningwenda kuheana namba ciakwa ndauga njitagwo Pastor Mashira ngoragwo kuria Kayole na ndungataga na kanitha witagwo Bethel Christian Fellowship Church na ungitucerera no wega nigetha turathimwo hamwe namba yakwa ya thimu ni 0723 849 639 namba yakwa ya thimu ni 0723 849 639 Ngai akurathime muno na Ngai agwike wega we uritwo ni thayo we uritwo ni hinya nigwenda umenye ati Ngai ari hamwe nawe Ngai ndagutiganeirie Ngai niyo thina uria uragerera angikorwo Ngai niyo thina uria uragerera nima Ngai ndari hindi ari gutiganiria Ngai ni agukurathima ni tondu Ngai ni urathimanaga Ngai ni agukuririkana Ngai aririkana mundu gwitwo Nuhu ni murutire hathika-ini iri ari na koguo Ngai akuririkana ni njui no egwika wega na ni njui no egukurathima ni tondu ni Ngai murathimani koguo urathimwo na Ngai agwike wega na agutuge no tugi wake wa magegania na Ngai makiria mothe agucenjerie na akugarurire muturire mai maku magie mucamo mai maku magie cama urathimwo utindie thayo na Ngai atwika muteithia nitukona na Tuesday ino yukite amen amen amen